Mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ komanda wa borithi wa Kiambu, borithi nĩ mahithũkĩtie njohi cia mũhianano hamwe na ethano cia mũigana wa mirioni 6 nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Hamwe na indo iria ingĩ cinyitĩtwo mũngũrũrio-inĩ ũyũ nĩ matangi ma gwĩkĩra njohi, cuba cia njohi na katoni cia gũbangira njohi. Akĩaria hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, komanda wa borithi wa Kiambu augĩte matigũtigithĩria gwethana na athondeki a njohi ici cia mũhianano, akiuga nĩ maracokia bũrũri na thutha kuona ona matirĩhaga magoti, na ningĩ njohi ici itihĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa KEBS. We have been able to recover a certain types of counterfeits in beer that is valued at 6 million Kenya shillings. Mine is first of all to compliment these officers. They have done a very, very good work, and I'm telling them to keep it up. Secondly, I want to warn the syndicate who are dealing with this kind of illegal beers. For this one alone, I want to confirm that we have arrested 2 culprits, and they will be charged before court anytime. Mũcangi augĩte nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ na nĩ magũthiĩ na mbere na kũmahũnga mahũri mbere ya kũmakinyia igoti-inĩ. Indo ici citwarĩtwo Nairobi thitoo-inĩ ya rũhonge rwa kũrĩhia magoti. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wandari.